those words and Muthenya wa mbere wa igoti rĩa ngathĩ ya igũrũ bũrũri-inĩ gũcemania, Martha Koome akĩrĩtongoria arĩ mũcirithania mũnene, igoti rĩu rĩgĩkindĩra watho wa igoti o rĩu mwaka-inĩ wa 2017 ũrĩa wateanĩirie watho wa iherithia namba 204 ũrĩa wathĩrĩire atĩ mũndũ anyitwo na gũthitangĩrwo kũraga nake abatie gũtuĩrwo kũragwo na njĩra ya gũitwo. For the avoidance of doubt, this order does not, and I emphasize, does not disturb the validity of the death sentence as contemplated under Article 26(3) of the Constitution. Francis Mũrwatetũ ũrĩa wathitangĩirwo kũragana mĩaka-inĩ ya 90 niwe watetirie watho ũcio wa gũtuĩra mwĩkũĩrwo kũragwo na njĩra ya gũitwo mwaka-inĩ wa 2015, akiuga ona mũndũ atuĩrwo angĩcokia cira riko, mũcirithania ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩka, kuona watho ũcio namba 204 ndũheaga mũcirithania mweke ũngĩ ona arĩ wa kũnyihanyihĩria mwĩkũĩrwo kĩoho tiga o itua rĩu rĩa kĩnyonga. Rĩu igoti nene rĩkĩũria arĩa othe matuĩrĩirwo itua rĩa kĩnyonga ta ũrĩa rĩtagwo macoke igoti-inĩ inene nĩguo matuĩrwo rĩngĩ. This matter is hereby remitted to the High Court for hearing on sentence only on a priority basis and in conformity with these judgments. Munene wa watho na mũrũgamĩrĩri wa thitango cia mũingĩ nĩ mathĩtwo maheane mwerekera wa ũrĩa macira macio megũthikĩrĩrio rĩngĩ. The Attorney General is hereby granted 12 months from the date of this judgment to give a progressive report to this court on the same. We direct that the judgment be placed before the speakers of the National Assembly and the Senate, the Attorney General and the Kenya Law Reform. Kenya ikoretwo igĩtindĩkĩrĩrio ĩteanĩrie ituĩro rĩa kĩnyonga na mwaka-inĩ wa 2009 President Mwai Kibaki nĩ anyihĩirie andũ 4,000 arĩa matuĩrĩirwo kĩnyonga kinyagia kĩoho kĩa maica njera, nake President Uhuru Kenyatta akĩnyihĩria andũ angĩ 2,747 mwaka-inĩ wa 2016, na tiga andũ 1,090 arĩa matuĩrĩirwo na gũitwo nĩ thirikari ya mũkoroni, no andũ angĩ erĩ tu manaitwo kũhetũkĩra ituĩro rĩrĩ kuma Kenya yagĩa na wĩyathi, magĩthitangĩrwo kũnyita itemi igeria-inĩ rĩa kũhagũra thirikari mwaka-inĩ wa 1982 na magĩitwo mwaka-inĩ wa 1987. Mũndũ atuagĩrwo gũitwo kumana na mahĩtia ma njũragano, ũici wa kũhũthĩra gĩthũri na mũndũ ethaĩte, kũhotomia wonjoria wa bũrũri hamwe na igeria rĩa kũgarũra thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.